Wĩna maũndũ maingĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, na niĩ ndĩre hwaĩ kana hwaĩ-inĩ wa ira rĩ, nĩguo ndĩrebangire o gatene. Ndĩramenya niĩ harĩa ngeraga rĩ, na ũrĩa yatheca thĩ rĩ, We. ĩrĩa yatheca thĩ rĩ, Ehe. niĩ gatege gakwa ndakaharĩa tene tene. But anyway, na nĩ tũkwĩhoka thirikari cia county kana thirikari cia matũra. Na gĩkĩ nĩ kĩgirĩko gĩkoretwo kũrĩ kuo, kũrĩ na andũ aingĩ mũno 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 mararĩra ũhoro wĩgĩmainie na munĩko kana mbura ĩrĩa ĩrĩ kuo gwa kahinda gaka. Wageria kũrora maĩ magakwama, na nĩ tũrakorirwo tũkĩaria haha na mũndũ ũgwĩtwo biũ nĩ biũ Mũthenya wa ira. Solution kũrĩa ĩngĩonekanĩra na gĩtũmi nĩ kĩ. Na tũkwĩhoka and especially mũciĩ mũnene wa Nyairobi, tondũ nĩguo ũgũmĩirwo na njĩra nene mũno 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 mũno, na Nĩ nĩ kĩguũ. ũndũ wĩgĩmainie na ũteangi witũ wa takataka. Ĩ na ugire mũthenya wa ira biũ araugire atĩrĩrĩ, ona we mũkenya wa kawaida kĩcinja rĩ, Wĩna wĩigĩrĩrĩki. Wĩna wĩigĩrĩrĩki waku. To harĩa wakinya ũgate takataka o harĩa wagĩkinya haifai. Wa kerĩ, preparation cia thirikari cia matũra ũhoro wĩgemaine na disaster management. Ũndũ wĩgemaine kĩndũ kana hĩndĩ ĩrĩa mũiyũro ta ũyũ wakorwo ũkĩyumĩria rĩ, hihi thirikari cia matũra nĩ cireharĩirie kĩcinja? Ĩno mbura kĩcinja nĩ ĩrehete mwanangĩko mũnene. Naigua andũ amwe marara marũngiĩ gũgĩkĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mbura ĩrathecire thĩ kuma mũthenya wa ira. Nairobi he mwana ũrakuire mũthenya wa ira gũgĩkĩa, kũrĩa mwena wa Bahati. Aragire kũringa rũĩ rwa Nairobi handũ hena ndaraca. Rwakorwo nĩ runĩte. Rwakorwo nĩ runĩte, karagwa na gatĩ karonekana nginya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. And to make the matter worse, nginyagia kũrĩa mwena wa Nyandarua hena rũĩ rũihũrĩte. Na andũ marauga nĩ history Ndĩrĩ yonekana. Gũtirĩ kuonekana. Na rĩu nĩwona situation ĩrĩa na ithuĩ twĩ nayo, twekora nayo rũcinĩ. Rĩu ngwĩciria kuma thaa iria nginyire, tondũ ngĩkinyire thaa 6 o ngwamĩte. Ona rũĩ rwa Athi. Eh? It's for a long time rũtirĩ rwakorwo rũkiuna thingo na rũkambatagira barabara igũrũ. Mũthenya wa ira Kisinja rũhana karĩ highway na nĩ barabara. Na koguo twĩhoke thirikari cikorwo cina wĩigĩrĩrĩki ũhoro wĩgĩmaine na disaster management o toguo wagweta. Na makorwo magĩtacũkia makinya ma naihenya ũhoro wĩgĩmaine na mĩtaro gũkorwo ĩgĩgĩthambio, na ti maũndũ maya mahanĩkage atĩ rĩrĩa kwaura. Na Kisinja hena three precautions we mũkenya harĩa ũrĩ ũngĩona maĩ nĩ matherera Kisinja na ndũrĩ wagerera handũ hau. Don't joke around, Don't bwana. joke around. Tiga gũkĩra hau, tondũ amenye Kisinja niĩ ngĩũka ũguo nĩ ngũmenya handũ ndaranga. No ũthiĩ handũ hangĩ, ũthiĩ ũtũngane na handũ ũtarĩ wagera, ona wĩ mũndũ wa ngari. Wona nĩ barabara, ũthiĩ ũkorwo nĩ mũtaro wĩho. Ona nĩ ũtigaga bara ĩ njega ĩkenjwo nĩ maĩ. Na tũkire Kenia njĩra. Ũtukũ nĩ mũraihu. Kenia njĩra. Wegera hoi. Tũcemanie mbere. Niĩ reke njoke. Rĩngĩ mwana ge thutha. But ta rĩu nĩ twakorwo twauma hau, hena mbathi igĩrĩ cikwamĩte, na nĩ hĩndĩ cioka gũteithũrwo. Ũndũ mwega nĩ atĩ ngari icio citirĩ na ciana. Na twaria ũhoro wa thome. Tũraria ũhoro wa thome. And anyway, nĩ mbica ĩna kĩeha mũno mũno. Nĩ mbica mũno, ĩna mũno. Kĩeha. Mũno. Ona Kĩrĩnyaga rĩ, kũrĩ andũ makuĩtwo nĩ mbura ĩno. Wathiĩ Meru kũrĩ andũ makuĩtwo nĩ mbura ĩno. Tũrakĩhoya ona we wĩ mũndũ kawaida, we mwenyewe rĩ, wĩgitĩre before ona tuge ũhoro wa thirikari cia matũra Kicinja rĩ. Amba wĩgitĩre. Ona wambe wĩgitĩre, ũkauga atĩrĩrĩ, rũĩ rwaiyũra Kicinja, tiga gũkĩra. Wakora hena mũiyũro wa maĩ na ndũragerera ho, tiga kũgerera ho, either we mũtwarithi wa ngari kana wa kibikibi, ona we mũkenya wa kawaida ũrathiĩ na magũrũ maku, tondũ Kicinja na gaka nĩ kahinda karĩa niĩ ngũkĩra ona aciari ndagĩka ĩno, tondũ thukuru nĩ kĩhingĩtwo, menya mwana waku aratinda kũ Na na nĩkĩ aratinda na ũ, tondũ Kicinja hena andũ marĩrĩte ta kana hau kũrĩa mwena wa Bahati rĩ, nĩ wakĩona rĩu karaumĩte karathiaga gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa Eastleigh, karahatwo nĩ maĩ. Koguo he bata ona aciari this time makorwo makĩgirĩrĩka mũno nĩguo gwĩthema na mĩtino ĩrĩa ĩngĩyumĩria kuma na mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũthandana.